Diapers na tauro cia airĩtu cia ũtheru ituĩkĩte mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Matũra-inĩ maingĩ mbica nĩ teno ciara-inĩ, mĩtaro-inĩ ya maĩ ma gĩko, ihumo-inĩ cia maĩ na thĩ nyũmũ. Hii dam inatuuma sana juu bado kuna dampiwa huku. Hii dam ilikuwa inatusaidia sana kwa maji. Wana pambaria irutĩtwo nĩ andũ makirwo nyũmba cia gũkombora, marĩkia gũthondeka ciana cia kũmathondeka maĩ, maroka magatũitĩra harĩa tũrĩ. Yegũka gũkũ. Gĩthiĩ kũndũ ta Rwai kana ta Kang'oki, Thiwasco, the lagoons, sewer lagoons. Ukoraga after screening kĩrĩa gũkora atĩ nĩkĩo waste, solid waste that iramagia few ni sanitary pads, na condoms na pampers. Ni uko imagine mĩtukanio yothe ĩthĩinĩ wa siwa na maĩ macio waikũrũka kĩanda no he mũndũ ũramanyua. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP ruonanĩtie makĩria ma tauro cia ũtheru milioni 100 nĩ cithondekagwo oro mwaka, gũkũ diapers 300,000 cigĩteo oro ndagĩka ĩmwe. Pads siko nyingi sana. Wewe kwenda kulalua karatasi ni kama sundi za unapata zikiwa tupu. So unajua sasa mtu ameshazitumia zimetupwa. Sasa zingine utashika tu na iko kwa hali yako. Ciana nĩ citũ, airĩtu nĩ aitũ, atumia nĩ aitũ, na ndĩ ũmwe wao. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo sanitary pad ĩkũndũ guothe, it makes us lose dignity. Na rĩnjĩra kũhukio thũkangio gĩkundi kĩa airĩtu 20 rungu rwa Dreams Redefined kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo na mayũkĩtie ũthondeki wa tauro cia ũtheru. We are living in a settlement whereby people live under $1 every single day. We are living in a situation where the economy is tough, whereby a girl can approach a parent and ask for maybe sanitary towels. Then the parent weighs between buying a packet of unga and a sanitary towel. Obviously, for people to eat, the mother or the woman will choose what? A packet of unga. Tauro ici kũringana na Tracy Acheng na Budget Shimoli nĩ inyitĩte itemi harĩ gũtigĩrĩra airĩtu matinatiganĩria mathomo mao. In our settlement, there's something called sex for pads. Apart from sex for fish, there's sex for pads, especially maybe with the boda riders. So a girl opts for sex for pads. The girl is exposed to HIV infection, gender-based violence, and teenage pregnancy. We can help maybe one girl in the community, 2, 3, because the reusable sanitary towel, this one, you can use it for a period of 2 years if you maintain it well. If you clean it, if you wash it well, you can use it for a period of 2 years. No tiga gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ ciana cia airĩtu, tauro ici nĩ inyitĩte itemi harĩ kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. There's an area behind Panperi Primary in Nyalenda slums whereby the community around used to dispose sanitary towels and the diapers for the young kids. So we came up together and we were like, this is a menace both to the community and the children at school. Nĩguo gũkinyĩra airĩtu aingĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheo marũa nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. Project for pads started in 2023 and within 2023 to 2024 we were able to distribute around 6,000 reusable sanitary towels. Kuona ũhoti wao nĩ mũnini, marĩ ihenyainĩ rĩa gwetha macini na ũteithio wa gũthondeka nyingĩ, Atetu Wesley akiuga nĩ mahotete kũheana tauro nyingĩ kũrĩ airĩtu kaunti-inĩ ĩno. We were able to get partnership from Somo Africa, that is a Acryl. That is a Acryl enterprise where they give us an order of making 3,000 sanitary pads, the reusable sanitary towels, and out of these we were able to reach 500 adolescent girls and young women in Kisumu County. Hihi kũringana na kĩoneki gĩa tauro ici kũiyũkio nĩ Akenya nĩ gĩgũkinyanĩra? Completely. As much as it's impossible to some people, but reusable pads is the way to go. We are living in a country whereby the population is increasing, our lakes are being polluted. Actually, our settlement is a place whereby we are nearby the lake. All the dirt entirely goes to the lake, whereby we are supposed to get fish there, clean water, and the same people polluting the water are the ones demanding for what? Clean water and a clean environment. So it all starts with us in the community, at the community level. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ.